Mutara, you are this is not your own life. Why are you Mutara? Why are you doing this with us? Rogete riguku alikuja lini? Riu a Kenya matigitwo na kĩeha kĩingĩ kuma ngoro-inĩ ciao thutha wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũĩkaine ta Dennis Mutara kuonekana anyuĩte njohi akerigwo. Mũini ũyũ kũratuĩka onekanĩte mwena wa Mtwapa kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa kĩũria kĩnene kuma kũrĩ Akenya nĩ kũrigwo athiĩte atĩa kũu, kuona we mwene ona ndaremenya. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV ngũririkania atĩ Dennis Mutara akoretwo akĩrekereria nyĩmbo cia kũgoca Mwathani cia mataro, no nĩ gwakinyire handũ akĩambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na njata yake ya ũini ĩkĩhana ta ya huka. Rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha mũno kuona maũndũ marĩa maramũhanĩkĩra gwa ica ikuhĩ ti ma kawaida, ĩndĩ nĩ maũndũ ma kũgegania mũno makĩria. Rũrũ nĩruo rũgano rwa kĩeha rwa Dennis Mutara. Post Mutara, you are this is not your own life. Why are you Mutara? Why are you doing this with us? Rogete riguku alikuja lini? Wewe jamaa alikuwa naye amekasirika. Alikuja huku lini kwanza? Kitambo sana. Alikuwa anakuja tu matibabu. Lakini juzi alikuwa Inoro, juzi anaojiwa juzi. Alikuwa juzi Inoro, hawajua kwa wapi. Sasa wewe nikwambie, hiyo video na hiyo post wewe, sawa? Alafu mwenye atakapitazama hiyo video. Mimi nilimuona Inoro. Gaike kuiganira tondu kuri mararirio ni indo ciothe cia guthira riria ndirahoya thayo ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira ni kuri mari na mbia na mĩrimũ mari onayo na waitũraga mĩhuko manyuaga na matara ningĩ nĩ kũrĩ matarĩ na mbia cia kũmaigana nayo mĩrimũ matirĩ na matirĩ maiganĩra. Ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro egũthethũka no hĩndĩ rĩu ndaiga nĩ cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Ithe ti Ngai waigire nĩ athaga kĩrathimo mũciĩ ũrĩ wĩiguithanio agĩcoka akiuga nĩ athũire ndiganoya mũthuri na mũtumia wake na njuge mũtumia menyere rwone tondũ nĩ kĩheo kĩa Ngai na njuge mũthuri amenyere rwota kĩndũ gĩa thogora mũnene. Ngai wa Isiraeli maũndũ matiethũka twehoka Ngai ũtarĩ ũiru tigana na andũ aya nĩ aritũ tigana wakare ndendo-inĩ tigana na andũ aya nĩ aritũ tigana na andũ amo ndendo-inĩ tigana na andũ aya nĩ aritũ tigana na andũ. Au nĩ wahe rũmbo rũngĩ rwa ũhiki rwĩtagwo atĩa? Thania ngĩhũra rũĩ nĩ rũu? Twĩ kũraihu. Bado ũyũ nĩwe nyamũrĩrwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa thene nĩ ũtugi wa magegania nĩthokanĩte na ingĩ na ndirĩ ndona ũngĩ tawe ũyũ nĩ wakwa wa ngoro wendo nĩ mũhiũ no ũrĩ gwaka na ndũngĩhoreka Ngai mbere kĩhonia kĩaguo na gũikarania nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie Mwathani akĩhũra rũĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine ngĩkĩenda kũriganĩra ngĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendo wakwa Ngai akena tũrathime mwendo wakwa nĩmĩtaga mahĩra ma kĩndũani gĩkĩheo kuma kwĩ Ngai na citi yatino rĩake ndona ethikĩire ngamoya Ngai amũkenie mwendo wa mũndũ arĩ bata ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga mahĩra tũgĩthiĩ album gacigweta cia album nyĩmbo nĩ nyingĩ mũno nĩguo tũteng'ere nĩramenya ũhoro waku ũrĩa wahana andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũu na gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũu na gũkũ kwa Ngai
na tulendwa Ngai ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũĩkaine nĩ harĩ mũndũ njĩtaga ndari ĩno nĩ ndari yakwa ya gwĩthurĩra igũrũ nĩ kũĩkaine nĩ harĩ mũndũ njĩtaga ndari oro rĩngĩ kuma hĩndĩ ya tene anda mwaruto rũbaru kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria tiũ kĩarĩ kĩonereria mũthũru kwendana kana kwendwo rĩu we na rĩu we menyire nyĩmbo gũkĩra atĩrĩ Dennis na kĩũria gĩkĩ no gĩkorwo kĩ a bit sensitive hena andũ maugaga ũhoro wa gwĩtukania nĩ wĩiguĩte andũ makiuga ũguo ndarora message makwĩraga atĩa gwĩtukania nĩkĩ ndirĩ ndanyita wega kamũndũ nĩ ũranyita tũngĩtarĩria ta atĩa gwĩtukania nĩ rĩrĩ ĩngĩ okorwo tuge for example nĩ kũrĩ andũ metukanagia kĩndini-inĩ kĩ ũndũire-inĩ kwĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ũrĩa warĩ ũgacenjia yani ũrĩa we woĩ tene tiguo rĩu wĩkaga kũu nĩkuo gwĩtagwo gwĩtukania gwendaga mwĩgugĩre arĩ inyuĩ hau nĩ mwaria ũguo noguo kũrĩ rĩu ndetukanĩirie kũ tio makiugaga no ũtherie acio twarĩ na ũkũ ngĩtukania twarĩ na ũkũ hana nĩ thaa cigana na ndaumire thaa cigana ngĩrĩkia gwĩtukania nĩkĩ mũndũ ũgĩtukanagia ithaa rĩmwe akauga ndehe ithaa rĩmwe rĩa gwĩtukania kwĩ mũndũ ũgĩthiĩ agĩthiĩ gũkĩnyua njohi akauga ndehe ithaa rĩmwe nyue ĩrĩ nyume rĩu nũ ũcio twarĩ nake rĩu nĩkĩo tondũ rĩu mũndũ nĩ andĩkire message no kinya maharie ona hendaga atĩrĩrĩ nĩwona mũndũ ta ũcio tondũ andũ acio nĩ mostly nĩ mathũkagia andũ cio ngumu rĩu ũgĩthiĩ page-inĩ ĩno tondũ ĩno nĩ media nene rĩ ũngĩona message ta ĩyo rĩ just read unatoa utoa tondũ rĩu ona andũ arĩa me hau mataragĩkena very true unaitoa tu mũndũ ũcio warĩtie ũru hau akaria atĩ mũkũragia mũtara atĩa mũkũragia mũtara nĩona no mamũcini ũrĩa nginya inyuĩ kana mũtara augire ũguo nĩkĩ kana ũngĩte gwetha mbia kũu no thũire mbia gũtirĩ no thũire na niĩ rĩ anyway message ta ĩyo wamĩona tharia it's not helping nona no rĩu hasa tũgũkĩte gwetha mbeca gũthiĩ na mbere hena andũ maugaga ũhoro wa njata yaku mũtara njata yaku he handũ rĩngĩ hakinyire ĩkĩũra angĩ makauga nginya nĩ kũiywo angĩ makauga nĩ gũthiĩrwo maũndũ ta macio nĩ wĩiguĩte ũhoro ũcio mũno mũno na ahunjia mahoreire ingĩ mũno magakwĩra atĩ ahunjia nĩ hũrĩirwo nĩ ahunjia ingĩ mũno no amenya ndũngĩhũrĩrwo wahũrĩrwo ngoro Mombatha ĩrĩ nĩ ndonire kĩrĩa yaku YouTube ndĩrakũigua ratha mũno no ũke atĩ ũgagĩteng'era to nginya ũgĩtuĩrie maroho ma nĩ marĩkũ no kũrĩa ndaigua thaka nĩ ngũthiĩ rĩ ndingĩaga gũthiĩ na ndanathiĩ no wakĩigua no wakĩheo maũndũ maingĩ no so far ndionete solution ya reke njuge Ngai nĩ anjigĩte muoyo no ndionete solution ya atĩ ũrĩa ndarũgarũgaga ngĩinĩra andũ no mwĩrĩ wakwa ndũrĩ wacokia that energy na ndingĩthiĩ itarĩ na gĩtũona ndoka nginya na mũkwanjũ in case ingĩkorwo nyitĩtwo nĩ mũndũ mwake support mwana ũyũ ũngĩ na mũkwanjũ so rĩu bara icio atĩ nĩ gũthiĩrwo njata ĩkĩiywo reke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ ega na nĩ oru andũ nĩ ega na nĩ oru na we rĩu hau gatagatĩ gatagatĩ ka andũ nĩ ega na nĩ oru ũngĩmenya no mũrandirwo nake ndũngĩmenya tondũ gũtirĩ mũndũ wandĩkĩtwo haha ũngĩmenya no mũrĩanagĩra nake ndũngĩmenya no ũmenye na gũtirĩ andũ hinga andũ arĩa me mawara mũno nĩ hinga no rĩngĩ arakungia wara nĩgetha agĩciria hihi ũtauga ũrakĩũria ũngĩgĩkinya nĩguo agĩciria hihi angĩiya njata yaku rĩ nĩ ekũmĩongerera he yake yake ĩkĩararame ndiũĩ ũguo nĩ gwĩka atĩa no cikĩiyagwo atĩa no ndanakĩigua na ndanagĩthoma njata nĩ ciyagwo na nĩwona nginya ona ũngĩthiĩ social media nĩ ũkũigua andũ marauga wenda gũthambĩrio njata yaku andũ acio ndanamona mũno no niĩ ndiĩ ndathiĩ kũndũ ta kũu tondũ wathiĩ gũthambĩrio njata na ndũĩkaga nĩ werendwo ningĩ nĩma
rĩngĩ mũndũ ũcio egũthiĩ akũmenyete amenye ũkarĩ mũndũ mũnene atĩa tondũ ndanahũrwo nĩ thimũ nĩ andũ aingĩ. Mũrori wa Kikuyu Hot News TV thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũlike, gũshare ũndũ ũmwe na gũ-comment nĩguo ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ matarĩ maracambicũka mũnyuo nĩ mbere ya Nyaminya Magagai. Stay tuned for more updates.